no njire njugi atiriri kaundu jeje atanera mikore yo andu acio maretia muhera kuu kanitha-ini ri ni mero gutire kanitha ra marekera mikore yo yahitukirie finance bill ciana cito ikihuragwo rithathi at the same time kaina henania ciana cito ikihuragwo rithathi ikiuragwo kuria mahuragwo rithathi muto gatuka maita maita irenge mikore yo rari kukwa jeje muthenya wa ira ri that same day me bunge makihitukia finance bill kia hinya mateguthikiria ciana cito uguo no njuge atiri aiko RC wa ng'ang'a ni arenda kurekerwo athi akore aciari aria ciana cio cioragirwo kuria ni tondu wa orimu na mukigo na kwaga ugi kwa abunge acio matongotio ni RC mathie makore aciari ciana icio mamahoe muhera akoro kwina andu mena kironda kinene bururi uyu ni tondu wa mikore no ya William Ruto ni aciari aria ciana cio cioragirwo kuria Nairobi acio nio mena kironda kira kinene muno JJ gutire mwana wake oragirwo kuria maandamano JJ gutire kindu aruzire kuria maandamano-ini kanitha wa priesthood gutire kindu mateire kuria maandamano-ini acio matirabatara kuhoyo muhera tika manyita mundu urabatara kuhoyo muhera ni aciari aria ciana cio nginya umuthi ucimbirira-ini na itioragirwo ni tondu wa kindu kingi ni urimu wahuthirio ni RC wa Mbui wa Ng'ang'a na tukunia twa William Ruto makihuthira urimu ciana cito ikihurwo rithathi muthenya barigici ni tondu wa urimu ucio wao ri ni mathi makore aciari icio mathi makamohe muhera no guthi kuhoya muhera kanitha-ini ona mangiruta nguo na marire biu na marire nginya thakame na mahothe na maturie maru na makome kanitha-ini na marare kuma kia kwa maguta gutire urekeri mangiona kironda kira mekirire aciari a ciana icio na kironda kira matwikirie ithuĩ ta Kenya gutire hindi tukariganirwo na thabari ya kumainukia iyo ndiri hindi igata ndanaugira hana no nguga ringi na ona manginjuraga andu aria inyu mugatigwo ni twaiguithaniirie mundu wothe waikirie kura ya finance bill ciana cito ikihurwo rithathi inge ikiura ikinyitwo migwate nginya umuthi itire cionekana atumia itu magitema magikirwo makunia magitio kuria kware ni tondu wa urimu wa ndaithatu ndaikumi ndaithano cia tukunia tugunda gutume Yes, geithika muno mura ritu okuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni guoka kwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi na twi haha ta team Baratha ni gothe ko tukiariria maundu matiganite maria mathiite na mbere bururi-ini witu wa Kenya megi economy megi uteti na megi maundu maria mothe marathii na mbere na nikio twi haha tuko tukiaraniria ni njui tutirigaine na ni njui ni mumisite show ino muno ni ndirona andu aingi muno makina andura nginya kuria WhatsApp angi kuria YouTube makoragia kamwe akiurire kanige mwagithire ku no ukiwe ni uria ukoretwo na mihango na kuma ria twirigaine gukoretwo kuhanikite maundu maingi muno tonye mundu kikene ta githure kidiki ni agithire kuria ni Nyeri ri kana ni Embu ni ari Embu kwanza ari Embu na no ari Nyeri na tugikiona ni na andu anduthi-ini mundu kikene ta Gachagua maundu ma kanitha kuria agithiite mwerekero ria akiheana na maundu mothe maria makoretwo na githii na mbere maundu ma Sha no tukuhutia maundu macio mothe na ndimwe nite Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na nguikeria DPP nake akimugeithie na nigetha agitunyitire ugeni muheshimiwa gitungati yes ngakihoka mukire chonjo mukire thayo ntwagicoka uringi thiini wa show ito ya Baratha ya uteti tugaga guku ni kwaria ma na ithuĩ hatire mwena tukomagira ithuĩ twaragia ma iria ikiri kuo niguo tugitigire ati andu aitu ni twagikorwo tukimaelimisha na magikorwo na uthauku wa maundu na utauku wa maundu koguo ri itaguta mahinda na ndakenda tugikorwo tukigeithwo ni mheshimiwa agitwire weekend yo gukihana atia na maundu ta macio karibu sana mheshimiwa kijana msafi chairman mwenyewe yes thank you muno mundu gwitwo Chuma kana Karanja wa Gatwa nyonaga andu aitu aingi makui Karanja wa Gatwa andu akuria US nigo magwitaga na tukire na DPP yes na he mundu akuria US digo akimwita mwana kiore mweru mukeni wa kuria warubaga ngone kuria funda cia warubaga gwito ni moro twarubaga gwito twarubaga gwito ni moro na moro ni gwa kurima ni turimaga muno no ninge warubaga no amnya no jirani no hau guo uguo mburi ithu twitikaga ni mwitikaga yes anyway andu ni magitwendete muno na nikire na ngeithi nyingi muno weekend ni irakiri njaga na uru Ngai ni atuigite na gaturoranie na andu akwa kina kauru na ni turakiri na ihinda rega bado weekend yo gugicemania na Rigathi wa Gachagua na arakine ngeithi cianyu nyingi muno anja ndimugeithie na aranjira o toria mugwetaga ni akoragwo akirorera show na maundu maria mothe mwaragia ni akirumagirira koguo
ndina ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa wa Mũnyũrũ. Haya. Ĩĩ. Renda kuga show ĩno ĩtambĩte nginya kũrĩa wa Mũnyũrũ na ndakĩigua kũu nĩkuo kũragĩtigia. Rĩu show ĩno kũratuĩka nĩwe nyitĩte kĩrĩma. Kona ciothe cia Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa diaspora, handũ hothe Mũgĩkũyũ arĩ. Kũratuĩka show ĩno ya Baratha nĩyo number 1. Number 1 show. Ndiĩ nĩkĩ tũngĩhe eroreri aitũ. Hatirĩ no kũmacokeria ngatho baithe na mbere na kwĩrorera. No gũtirĩ hĩndĩ tũkamagũithia. Tũthiaga na mbere na kũmerama, tũkĩmamithagia maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu mũgũya mwa Mũnyũrũ ndiĩ mwagĩtũkĩria. Mwakũria kĩ? We nĩ ũragĩthire wa Mũnyũrũ gũtirĩ tũrakinya kũrĩa twĩra no rĩngĩ no tũrĩgĩkinya. Rĩu kũrĩa wa Mũnyũrũ nĩ kĩgwa gĩtũkĩria. Mũnyũrũ ngwĩciria nĩ kũndũ kwega gwa gũtwara mawoni na nĩkuo ngari ciothe irakorwo ikĩrora o mũthenya gwakĩa. Na no wega kuga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wa Mũnyũrũ rĩ nĩ kwaranĩria. Twathiĩ harĩa twagĩkora mũnene rĩ tũkamba tũkaigua meciria make na ithuĩ tũkamũne meciria maitũ. Tukiuma ngĩti ĩyo tũraima tũgakorwo tũcirĩte maũndũ mothe ma Mũgĩkũyũ, tũgakorwo twarĩtie maũndũ mothe ma Gema, tũgakorwo tũcirĩte maũndũ mothe ma nyũmba itũ going forward ũrĩa megũkorwo magĩikara. So no njĩre andũ aitũ muona kũrĩa wa Mũnyũrũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ aikarĩte rungu rwa kamũtĩ, maũndũ marĩa mũthuri ũcio arageria gũcira na andũ na gũthikĩrĩria mawoni ma andũ nĩ ũhoro wa future ya nyũmba itũ gĩciaca. Na ngwĩciria nĩ wagĩtwarithia mawoni maitũ ta Baratha. Actually Baratha nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria andũ aya othe. Baratha nĩ mũretwo nĩ mũgũthiĩ araugire ekwenda amwĩte ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo na inyuĩ mũthiĩ mũkĩmũhe mawoni manyu. Nĩguo mũkĩmwĩre nĩ atĩa mũngĩkĩenda na aranjĩrire no nginya ngĩe na gĩikaro na inyuĩ kiumia gĩkĩ twanyita. Nĩguo atanamba gũtangatha ũhoro wa kĩama nĩguo no nginya ngĩe na gĩikaro na inyuĩ. Koguo nĩndamĩa wiki ĩno ĩtanathira nĩ mũkũgĩa na gĩikaro tondũ na inyuĩ no nginya mũkĩmũne mawoni manyu na ũrĩa mũngĩkĩenda rũrĩrĩ rũgĩikare. Nĩguo tondũ rĩu tũkĩrĩ team Baratha ya gũgĩtetera rũrĩrĩ na gũkĩelimisha rũrĩrĩ. Na ithuĩ twagĩthiĩ kũu to tũgakĩheana maũndũ maitũ mawoni maitũ na nĩ mawoni maitũ tondũ ithuĩ tũtirakĩrũgama handũ na tũtiragĩka atĩ na mawoni meroreri aitũ arĩa magĩtextaga harĩa magakiuga makĩenda gũkĩmenya maũndũ mawoni meroreri aitũ othe. Nĩguo na ndiũĩ kana we ũkĩheana mawoni na ũguo kũrakĩrwo mweri kenda kiumia gĩkĩ tũkĩte Sunday nĩ agakorwo agĩtwĩta nĩgetha kwakĩarĩria bũrũri. Ndiũĩ kana nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũgĩtomba hanini ũgĩtwĩre ningĩ tũgĩetereire kĩnegire nĩ akaheana preliminaries nĩ akahutĩria andũ kaũndũ. Tũtigũtomboa mũno tũtigapurie mũti maũndũ marĩa gĩbangĩte but basically kĩrĩa gĩkorwo agĩka no kũheana briefing. No kũheana briefing so far harĩa magĩkinyĩtie maũndũ na so far maũndũ marĩa akoretwo akĩngatha kuma kũrĩ andũ aitũ. I think no briefing agakorwo agĩka tondũ nĩ agĩtwathire nĩ akiuga harĩ kaũndũ arĩ tũtangathĩra na harĩ karĩ gacĩra arĩ gĩtuonia. So no briefing agĩkorwo agĩka mũthenya wa mweri kenda. Nice. Ndiũĩ kana no ũkorwo tũtanaingĩra maũndũ main biũ rĩ ndiũĩ kana no ũkorwo ũkĩmũtetera tondũ hena andũ ngĩũka ũguo gũthikagĩrĩria redio-inĩ ndaigua atĩ igĩte January itanathira nĩ gũkorwo akĩheana mwerekera. Ũmũthĩ tũ mweri 3 wa February. Rĩu ndiũĩ ũngĩmũtetera atĩa ona ũrĩa kũrĩ nĩ wa mahenio ta Ruto. Aca ona ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũragĩthurano gĩa 2027 hena more than 2 years away. Koguo ona gũtangatha gwake gwa kĩama rĩ there is no urgency in that. Ũguo noguo aigaga hihi ingĩhota kũheana mwerekera January rĩ there is no urgency. Ndarĩ mũcerere is still within the timeline. Ndarĩ handũ acereirwo. That one I can tell you. Andũ aitũ wakũjare magĩe na patience tondũ kũringana mĩtaratara ya siasa na kĩrĩ hatirĩ handũ acereirwo. He is not out of time. No Sunday tikĩama aragĩanĩrĩra. Sunday tikĩama aranĩrĩra. Sunday ndakwĩra no briefing akorwo agĩka nĩ ũndũ wa andũ ta acio rĩu mekwaragio mothe makiuga ĩhĩ nĩ atwĩrĩte nĩ akwaria mweri January itanathira rĩu nĩ yathira ndararia. So for the sake of those people nĩ agakĩheana briefing but andũ matigĩrwo mena thĩna. He is still within the timeline. Kĩrĩa announcement yake ndĩrĩ ra-overtake nĩ mahinda. Na ningĩ kũrĩa twĩ kũrĩa nĩ arakiugire nĩ eciragia no andũ akĩrĩ magũ consult nao no agĩkora nginya gĩthii nginya
Na he muthenya wa Saturday andu aria mari kuu wa Munyoro ni andu akuma Kajiado jamii ya Masai nio makiri ku muthenya wa Saturday riu ni ukorete the discussion kana the conversation it is going out of Mount Kenya region riu ginya other regions they know they want to be part of it na riu ndungi kimahingiriria igako international thing it's a national conversations riu ndungi mahingiriria na tondu kiria andu metereire muno ni kia mari na he andu ndonete ati anga ni kuratuika ati DPP anga kuratuika ati riu ndungiandikithia kiama kieru he kaundu takau turonete handu dikio kana ni propaganda kana noki no kuratuika kwota gukona kanyamu kaundu takau ona koro gakoro keho no ngajira andu itu atiriri already so far kiama gitu kiho kiama kiho hatiri kiama ati Rigathi arabatara ati guthii kwandikithia ati approverwo ati riu araga kwandikithia kana kwa approverwo ni uguo ni mwango ni wahingwo no already ngari ya kirima already ho logbook iho ni nyumu na ngari ni ho no muthenya tu akumianura maratathi utigarite uguo ndio itu matikigumena wasiwasi ati andu turahingire ndirego kiretwo kiama kia wa Munyoro iyo no slogan andu marakigweta but kiama gikiriho na by the way no gadirikania andu a diaspora ni ndatwarire ngeithi cio wa Munyoro ne tondu ni mendete Rigathi muno ira muthenya wa Friday ndakinyirie ngeithi ciao on their behalf gikira munene witu andu a diaspora ni maramunyitira na njira nene muno na ngimwira actually mahoya mao nimo magiritie nimo matumite ona Ruto ndakahote kumwona amurage tondu ukio ni ageretie kuragwo ni Ruto maito maigana ona ndiramwira mahoya ma andu a diaspora nimo makuhithitie uguo wothe riu ginya Kasongo ndangikuona gwike ngero ni undu wa ria andu acio marakuhoera na makarugama nawe so ndirakinyire ngeithi cia andu a diaspora so thank you very much ni undu wa review ya kuria wa Munyoro tukiuragia niki giko kuria ithu no amya no mbica tukionaga makire makandu kamuteini rie kwanja ndirakenio muno ni kuona mbica yaku na ona kwa wege tungati tariu haria Facebook ya post ona ndarorire matondete haria Facebook ya Rigathi wa Gachagua mungithie mwende kuona kijana msafi hau na ne mbica iria ina like nyingi muno na comment nyingi muno Ela andu maiga ni mawege tungati true kiama yara true getungati niguo na turacokia ngatho so congratulations by the way anya tu haha niguo ndironie hei koguo no tuoneka hatari no ndo twikaga no andu ni matwamukiria na njira njega ndakwira show niyo thaisi show ya uteti thiini wa Kirima the show number 1 gutire show ngirorerwo Rigathi wa Gachagua anjiri gutire kaundu ona kamwe twikaga thiini wa show no gakamuhitukirira aranjirire afuataga show kila kindu so ni rorerwo bururi aiko ja bururi ni murakiona andu itu ni maratwirorera ri so I think show ya brother niyo nyitete mugikuyu thiini wa bururi wa Kenya na thi yothe handu ya ruma show ya brother niyo rahe mugikuyu na angikoro ni gikinyite wa Munyoro ri ona kore state house gikinyite ona ngezi ya mugikuyu tondu ni andu ingi muno nginya hau manyona commentire makinjira mwezi ongea Kiswahili kila wakati koguo ni show itambite actually kuri andu marehire thiini uguo ragweta mwezi ongea Kiswahili nikio twigire atiri twarikia show turoka tuga summarize na Githweri thiini wa press niguo ndurire nacio cigakinyita maundu maria mothe twaria tugacoka tukamaria na Githweri nigetha we angikoro ringi tondu hena ikamba ringi muno by the way twiroragera na andu akuria Meru no anya hena mahitukagwo ni ciugo na ndirona Meru ma sabauti Meru kile ukarigwo kamu Meru tu kimoja muno yes riu mundu gwitwo Chuma Moto ri ni gukoretwo na maundu maingi muno na ni tuonete riu ngina deputy president Kithure Kindiki ni agicokete Mount Kenya na ni aragikorwo gitabania micamanio agakiona gwi kundu marakirugoria ngina thitima agakiona kungi ni jeshi ya nduthi na riu kuragituika ati micamanio ino ngina andu ni kurehwo marakirehwo na marori na bathi cia cukuru na mbica igatumwo cia na marori na mbica cigagitumwo na mundu kenya Gachagua ni aheanire woni ni kanitha arauga ati matige kuhuthira rori matige kuiga miturire very risky na nitugukinya hau wa Gachagua hi mweshimwa we ndiwe woni waku ni uriku wigie Kindiki uguo agikoretwo agicokereria Mount Kenya ena impact is there any impact ararehe ndio ndo areka no wana mutheri tondu guthi kuhaka barabara ndungithi kuhaka barabara uiro ucoke utongorie ngari ciothe cia thirikari kuu na wite the area MPs tukunia twa William Ruto marihe andu matano mamaimeria hau na ni barabara mita ta 10 uguo wahaka uiro hau uguo no kahururia federal ati ni mwaronji barabara ucio ni wana mutheri hati undu areka andu aitu tia kegu maundu macio mekagwo hindi ya Moi na mundu ngirageretie ka maundu macio ni mundu witwo William Ruto thirikari ya Uhuru Kenyatta kono muririkane he hindi Uhuru akinyira kiuga atiriri nginya na hau twakinya gutire project ona imwe ikoroinchwo
nginya iria ciĩkuo ciambe irĩke kana ndahenania nĩ ũkũririkana hĩndĩ atangathirio ũguo atangathirio ũguo tondũ Ruto atuĩkĩte conman ya rĩrĩ athiaga kũndũ itũũra-inĩ agathiĩ akuĩte bendera na ageta contractor bandia na agetha itinga magathi makarũgama hau magahururia kahiga makaiga nitwaronji barabara ĩno ya gũthiĩ kũna gũtirĩ barabara ta ĩyo thĩinĩ wa budget gũtirĩ mbia ta icio Uhuru ndabangĩte maũndũ macio but yarĩ njĩra ya gũkona andũ aitũ meciria muone ta mũndũ ta he ũndũ areka te busy so that is a strategy that Professor Kindiki is using the same strategy ona kũnjana hakwa hatarĩ na bara tondũ nĩ ndĩronire propaganda Gũtirĩ bara. andũ makĩũria bara ĩno rĩ no mende kuona kũrĩ erĩ ona ũngĩthiĩ Na- mbica na nĩ icio andũ rĩ, anyĩrĩ. ona ũngĩrora mbica icio wega rĩ barabara hau hahakĩtwo wũiro na andũ aitũ nĩ ndĩaragia propaganda you know very well barabara ĩyo harĩa ũngĩthiĩ mũrore mbica-inĩ harĩa Kindiki marahakĩte wũiro ĩ he ũrĩa barabara ĩkoragwo yambĩte ĩgathondekwo nĩ contractor mbere ya ikinyĩte handũ atĩ no ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami nwanyita ĩyo ĩrarĩ bara nginya ĩtararĩ nĩme nĩ tinga nwanyita ĩrarĩ barabara nginya ĩtararĩ nĩme nĩ tinga so niĩ no ngwĩre tũu nĩ tũndũ Kindiki arerwo agerie kũrũgarũga gũkũ agĩkaga na nũrakĩona marathi makaronji nginya cuma ya kĩrĩa transformer kana gĩtawa nona matawa maya mekĩragwo handũ gacenta-inĩ president mũgima arathi akaronji gĩtawa rĩu no niĩ maũndũ macio nĩmo marageria gwĩka kĩrĩma but matingĩrĩa mamwe matingĩrĩa no nĩ wakĩonire we ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie kũrĩa of course of course akĩmaka akiuga hey watu wa Nyeri hata of course andũ aitũ nĩ matũthikagia twameria atĩrĩrĩ njogu ndĩthikagwo na mũguongo mĩkore ĩyo yoka na mbia macinani to nĩ mbia cianyu ici mũratũma cana ikaga kũrĩha mathibitarĩ rĩ to nĩ mbia cianyu magoti maya mũraitwo namo kĩa hinya mũraruta rĩ nĩ mbia cianyu maiyĩte magoka nacio rĩ mwetĩrwo 500 wethi ũhurie na ndĩmũtare andũ aitũ mbia cia ciaca itirĩ rĩthiti waneo 5 we wakinya harĩa no ũrĩe mũri ndagĩka 2 ũcoke wĩke atĩa ũthi maũndũ-inĩ maku we bata nĩ mbia wĩkĩre mũhuko ũcoke ũthi kũrĩa gũthiaga to nginya ũikare hau ũthikĩrĩrie wa bĩbĩ mathaa merĩ aca we wakinya we andĩkithia nĩ ũthire 5 macio we maima kana ngiri ĩyo yaima hũra ũrĩa mũri hau ndagĩka 5 ndagĩka 10 ũcoke wĩcambie ũthi maũndũ-inĩ wĩna ngiri yaku mũhuko to no mbia cianyu so andũ acio wonire hau maimĩrĩte mũthenya ũcio rĩ acio makĩrĩa andũ arĩhe nona marĩa arĩhe nĩ mangenie mũno tondũ kamũndũ karĩa getagwo wa mũmbi rĩrĩa kagerire kuga atĩ Ruto andũ makĩria tũtikwenda ũrimũ tikwenda ũjinga eyũragia ciĩ na agecekeria ndikanamwonirie ũguo andũ makĩmũcinobu na agĩconoka mũno arĩa angĩ nao maikarĩte ngĩrĩba-inĩ meroragĩra Kindiki ta mweri ũrĩ nja agĩkorwo nĩ muoni kwenda marĩ kũrĩa ngĩrĩba-inĩ meroragĩra Kindiki o ta ũrĩa mũndũ wothe angĩũka itũũra-inĩ rĩngĩ nĩ ta mũgũrũki ona no mũkiumĩra gũkĩrora mũndũ ũcio so I think mũtibatiĩ gũkorwo mwena wa ciwaci na nĩ tũragĩkena nĩguo andũ aitũ marakimĩra kuoya kĩrĩa kĩoneka njogu ndĩthikagwo na mũguongo ningĩ mbeca ici nĩ citũ na oho Kindiki nĩ tũronete ningĩ kũrĩa mwena wa Embu na andũ a bodaboda nao mareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na kũragĩa kende wĩtio mũhuhu ona okorwo no maragĩcoka kũ inbox andũ tondũ niĩ nayo kĩo by the way rani inbox ĩtia kanjĩra atĩ woni wa NYS mũrata wakwa atĩ nĩ andũ a NYS manairwo reflector na kĩ na andũ ndeto hihi no ĩkorwo yama no okorwo rĩngĩ mahũthĩra na kĩa NYS na njĩra ta ĩyo no ĩkorwo yama wendũ nona mũthenya ũngĩ Kindiki arathire haha kĩbĩra ararogota mũndũ araitwara kũrĩa Kareni aramahe ngiri araiga atĩ nĩ andũ a Tharaka Nithi mokire kũu na matiarĩ andũ a Tharaka Nithi marogotirwo haha kĩbĩra makĩringa tondũ gũthiĩ Kareni megũkĩringwo magũrũ makĩringwo hau magũrũ magĩthiĩ magĩikara kũu makĩrĩa mũcere na nyama magĩcoka makĩneo mũndũ ngiri Kindiki na Icũng'wa maitire kũu makĩmarĩria makiuga nĩ mũcemanio wa Tharaka Nithi korwo nĩ mũcemanio wa Tharaka Nithi aragia gĩthweri nĩ tondũ wa kĩ mangĩ akĩaragia mbaithĩ kũrĩa matiaragia ndangĩaragia na andũ gĩkwao aragĩthweri akĩrĩ njeru hau ciakĩrĩ hau cia kĩbĩra karĩ andũ a Tharaka Nithi so angĩkorwo nĩ megwĩka ũguo ona kũrĩa kĩrĩa rĩ andũ a NYS nĩ megũtwarwo mekwo reflector macoke matukanio na andũ anini anduthi arĩa marakĩrĩ kũu no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ andũ anduthi arĩa marakĩyumĩrĩtie hau rĩ mũndũ ona ngiri ciake igĩrĩ kana ngiri yake ĩmwe rĩ sawa ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩndĩrakenire tondũ rĩrĩa kamũndũ karĩa kana kũrĩa kĩrĩa kamũndũ kehoke no thiũ hana wakĩũra kĩa mũgũnda karĩa gathurĩtwo na kũrĩa getagwo Kiborek karathire kũruma mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi andũ aruthi mamwe ti gũkũ irumi kwanyu ti gũkũ karaugĩrĩrio mũno reka mũtinona nginya Sudi nake nginya karaugĩrĩrio mũno karero irumi ti gũkũ kwanyu andũ a Embu matirĩ matũgũithia na mũkinyire ro hau andũ a Embu
mwareherwo mbia oyai nĩ cianyu nĩ iria mũtunyĩtwo mũkaiyũrĩai no mũtongoria rũgama hau kwambia kwana tarenda kũruma Rigathĩ tarenda kũruma Justin Muturi tarenda kũruma Itungati mũkamwĩra ĩhĩ speech nĩ thirĩre hau ona kaba mũcamanio gĩthire gũtirĩ kũndũ mũngĩtwarwo inyuĩ nĩ inyuĩ nembu aya angĩ othe nĩ gũka marokĩte na makari gũtirĩ mũndũ wa kũu inyuĩ nĩ inyuĩ nembu mũndũ oka kũrehe nonsense na ndĩmwĩre mbia cia ciaca itirĩ thiti for as long as we nĩ ũheirwo 2,000 no wĩke oro wothe ũngĩenda gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarwo gũtirĩ mũndũ ũgũcokerera na mwarĩho mũkaugĩrĩria handũ rĩ we oyambia ĩkĩra mũhuko no mwathi ndũkaugĩrĩrie mbia icio itakĩrĩ thiti eni kona nĩ thiti woya nĩ woya Wewe stikararage ugaciria cio. Uka make sure ciothe nĩ warĩa mandathi ukagũra mĩgate ukagũra kĩ maria na ndũkarĩhĩre nginya mwana school fees nacio rwathiro mwana waku nĩ ndũkarĩhe nacio atĩ harĩa ũngĩcihũthĩra no ngakũrĩha mũndũ wĩna thirĩ wa nĩ mũndũ ũthũire mũndũ ũthũire kora rĩu mũndũ ũthũire nĩ wĩna thirĩ wake icio no ũhũthĩre kũmũrĩha cigathira ũguo koguo Kindiki no mĩnyonyo Kindiki ũti ũndũ ahana ũti ũndũ areka na rĩu we nĩ ekũrũgarũga no na kĩũndũ kĩngĩ areka na ndaramenya rĩ arahũthĩrwo kwĩnina nĩ William Ruto tondũ William Ruto nĩ aretha gĩtũmi kĩega gĩa gũkaga kuoya Kindiki 2027 na the only way gwetha gĩtũmi kĩu nĩ kũ make sure before then nĩ atua Kindiki ndangari na kũmũtua ndangari rĩ nĩ kũmũhũrithania na andũ a Kĩrĩma ũngĩrora thaa ici Kindiki mũthenya ũrĩa ehĩtithagio rĩ he gĩtĩo tũramũhete ona kũhana oro ũguo etiguo na nitogete tutirĩ mũrumaga tikumwarĩrĩra tũgũkira oro ũguo we ateithia harĩa kota gũteithia nĩguo tũhĩte tuta nyũmba ya gema no thutha wa mĩeri 3 thaa ici rĩtwa rĩa Kindiki rĩranunga maigũ gũkĩrĩma no ũguo nĩguo Ruto arenda tondũ arahũthĩrwo kũũra andũ aitũ rĩu mũtarĩria nyoro wa mũria kĩ mũndũ ũthondekete kĩharũ ĩkirie kũhana tarĩ matu-inĩ tarĩ ikenero tiganuka twangĩgana tũngĩthamĩra kwĩ ithuothe mwanake ta ũcio mũnini wa mũria kĩ naiguire Kindiki akĩmũruma aruma Gachagua ũrĩa wothe eciria so arahũthĩrwo kũ make sure nĩ aruma andũ aitũ nĩguo athiĩ akĩnungaga agĩtuĩkaga ndangari piũ athiĩ akĩnunga by 2027 rĩ rĩrĩa William Ruto agathiĩ gũbanga timu yake Kindiki akoria atĩrĩrĩ we tũrakũne gĩtĩ kĩa namba 2 Kĩrĩma ũkarehe kura cigana nũ ũragũbuata Kĩrĩma na nĩma nĩ akora nĩma gũtirĩ mũndũ wanjigua Kĩrĩma. So that is what William Ruto is doing to make sure nĩ atua Kindiki ndangari before 2027 nĩguo akorwo justifiable kwaga kũmuoya oe mũndũ ũngĩ wa kuma Western ta Mudavadi kana Wetangula kwa running mate wake na kandi ĩyo nĩ thiĩte wega biũ as we speak thaa ici Kindiki athiĩte agĩtuĩka ndangari thaa ici athiĩte agĩtuĩka kĩndũ hatarĩ mũndũ ũroneka tarĩ professor tarĩ mũndũ ũrakiri njega thaa ici athiĩte agĩtuĩka takataka o gwakia araria kĩndũ kĩgeni o gwakia akaria kĩndũ kĩgeni marks ciake ithiĩte ikĩrutagwo by tũkinye 2027 ona ihĩ gũtirĩ wakorwo kĩenda kũmuona rĩu tiga andũ agima rĩu wĩna Makindiki mĩaka ĩno ĩtigarĩte ndekũhota kwambata nĩ wakĩona we akĩrĩ na resources na machinery arakiambata athiĩ kũ Kindiki na mbeca irĩkũ arauta irĩkũ kai deputy president akona mbia ndona ũndũ-inĩ ona deputy president he project yake no thirikari ya William Ruto deputy nĩ Flower Girl nwanyita thirikari ya William Ruto deputy nĩ Flower Girl Kindiki gũtirĩ mbia nacio gũtirĩ mũndũ angĩandĩka wĩra ona kĩhĩ gũtirĩ kĩndũ angĩteithĩria we nĩ mũndũ wa gũtũmwo thiĩ harĩa na ti Ruto aramũtũma nĩ Faruku na kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo Sudi mĩkoro ya Ruto nĩyo ĩramwĩra thiĩ harĩa nĩyo ĩramũcommand so by 2027 gũtirĩ ũndũ Kindiki agũkorwo mũndũ ũthirĩte biũ gĩciaca ndangĩcommand anything so ũcio niĩ njĩra andũ a nyũmba itũ Kindiki tumweherie biũ tũnũ-inĩ twitũ mũigei na kũrĩa thutha hatirĩ handũ arokĩra ona agamba kũrũgarũga kũruma ndĩndĩ kũruma Rigathĩ tigai nake ũcio nĩ mũndũ ũrahũthĩrwo enine anengereirio gĩcinga mwena ũrĩa mũhiũ ecine biũ athire ũcio ndakamũne stress focus itũ nĩ William Ruto nĩyo nĩ ũthũ itũ na hau nĩho tũbatiĩ kwerekeria mĩguĩ itũ tũtigate mahinda na mũndũ ũngĩ o wothe na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũragĩkĩonire rĩu arĩa gwagĩtuĩkaga atĩ nĩ arĩa kũratuĩka matirakĩendekana ground nĩ marathiĩ gũngĩ nĩ makahoya mũhera nĩ marauga tuona kanitha-inĩ wa mũhunjia tũkamũgwetha tondũ akĩrĩ o media nake pastor JJ onake akĩrĩ o content creator onokorwo no pastor na nĩ tũrakĩonire akĩrĩ na ta mbunge kuma tongoretio nĩ KJ mheshimiwa wa kũrĩa Thika Alice Wahome mathiĩte kũrĩa ũguo na tũrona atĩ mahoya mũhera nginya nĩ ũndũ wa maũndũ ndiĩ makĩhoire mũhera wake wagweta JJ na he hĩndĩ ndatigĩte mũkaci na akiuga nĩ mũkuona thĩna mũno
Mutiretigana kamukasi ringi ni ndaiguire kiuga ni twaninire macio na ndaiga murogeria kugweta ringi na tukihakwo maguta ni Bishop ni Ben riu koguo maundu macio na ni twaninire macio ni twaninire riu twaninire hena maninire no hena matari manina biũ ni hakwa ni ndaninire ingĩona kaũndũ niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndaturĩtwo nĩ amũrumire mũno hena andũ bataturwo no niĩ hakwa ndaturĩtwo mũno na ingĩona kaũndũ ningĩ karoka kareka atĩ ũguo rĩ nĩ harĩa ugaga nĩ wantawariganĩrwo nĩ wohera no wona kĩndũ ũguo no menya he ũndũ ũngĩka ũkaririkana tũrĩ andũ mũtingĩohera na mũriganĩrwo andũ tiganagwo andũ mendaga gũtua rĩ no niĩ hakwa kuohera rĩ kuohera niĩ hakwa nĩ ndamuoheire tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakĩhagia no ndũkariganĩrwo nĩ makĩhoire apology rĩ tũgũkiuga atĩa nĩ ũhoro wa ma rĩu gũkĩrĩ na andũ kuma arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ marahana ta makĩhoya mũhera yes ngwĩciria JJ akĩrĩ o wĩra ta hunjia arĩa angĩ no wega gũkiuga ũguo na niĩ no ndĩmwĩre we mũthuri mbia cioka werĩa tondũ nĩ wagĩtũrire kĩndũ ũngĩcokia no anga ngatho rĩu we mbia cioka mũthuri mĩaka yaku no mĩthiangu we wĩigĩre kamũthithũ nayo nĩ nja ya hunjia ndamwĩrire Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa rĩga gũthoma kũu priesthood amũkĩrirwo wega biũ na agĩetherwo maandĩko marĩa maramũkenia ma gũthuthĩra ngoro yake na kũmũhonia na akĩruta kĩrĩa arutire rĩu ningĩ nĩ kũrokire mĩkora ya William Ruto na weretheirwo maandĩko mayo ĩyo nĩ nja ya hunjia ĩyo mũhunjia nĩwe maandĩko ma hĩndĩ ĩna na hĩndĩ ĩna nayo mĩkora ya Ruto arĩ Cing'ang'a mũndũ ũgwĩtwo KJ mĩkora tũkũnie twa William Ruto nĩ mũtũtũĩ nao mathiĩ kũu maragĩthomeirwo maandĩko marĩa rĩu maramabiti marĩa maramakenia makũmonia nĩ andũ a bata na kĩ o makĩrute kĩndũ na tũtikĩrĩ na thĩna na JJ niĩ ndirĩ na thĩna nake mũthuri we mbia cioka werĩa tondũ tũkĩrorete mambũra no njĩre njuge atĩrĩrĩ kaũndũ JJ atanera mĩkora ĩyo andũ acio maretia mũhera kũu kanitha-inĩ rĩ nĩ merwo gũtirĩ kanitha ĩramarekera mĩkora ĩyo yahĩtũkirie finance bill ciana citũ ikĩhũragwo rithathi at the same time kaĩ na henania ciana citũ ikĩhũragwo rithathi ikĩũragwo kũrĩa mahũragwo rithathi mũtwe ũgatũka maita merĩ ta irenge mĩkora ĩyo ĩrarĩ kũu kwa JJ mũthenya wa ira rĩ that same day membunge makĩhĩtũkia finance bill kĩa hinya mategũthikĩrĩria ciana citũ ũguo no njuge atĩrĩ angĩkorwo arĩci wa Ng'ang'a nĩ arenda kũrekerwo athiĩ akore aciari arĩa ciana ciao cioragirwo kũrĩa nĩ tondũ wa ũrimũ na mũkĩgo na kwaga ũgĩ kwa ambunge acio matongetio nĩ arĩci mathiĩ makore aciari a ciana icio mamahoe mũhera akorwo kwĩna andũ mena kĩronda kĩnene bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa mĩkora ĩno ya William Ruto nĩ aciari arĩa ciana ciao cioragĩirwo kũrĩa Nairobi acio nĩo mena kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno JJ gũtirĩ mwana wake oragĩirwo kũrĩa maandamano JJ gũtirĩ kĩndũ aruzire kũrĩa maandamano-inĩ kanitha wa priesthood gũtirĩ kĩndũ mateire kũrĩa maandamano-inĩ acio matirabatara kũhoywo mũhera tika manyita mũndũ ũrabatara kũhoywo mũhera nĩ aciari arĩa ciana ciao nginya ũmũthĩ ũcimbĩrĩra-inĩ na itioragirwo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũrimũ wahũthĩrirwo nĩ arĩci wa Mbũi wa Ng'ang'a na tũkũnia twa William Ruto makĩhũthĩra ũrimũ ciana citũ ikĩhũrwo rithathi mũthenya barigici nĩ tondũ wa ũrimũ ũcio wao rĩ nĩ mathi makore aciari icio mathi makamohe mũhera no gũthi kũhoya mũhera kanitha-inĩ ona mangĩruta nguo na marĩre biũ na marĩre nginya thakame na mahothe na maturie maru na makome kanitha-inĩ na marare kũu makĩhakwo maguta gũtirĩ ũrekeri mangĩona kĩronda kĩrĩa mekĩrire aciari a ciana icio na kĩronda kĩrĩa matwĩkĩrire ithuĩ ta Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo na thabarĩ ya kũmainũkia ĩyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatĩa ndanaugĩra hana no nguga rĩngĩ na ona mangĩnjũraga andũ arĩa inyuĩ mũgatigwo nĩ tũiguithanĩirie mũndũ wothe waikirie kura ya finance bill ciana citũ ikĩhũrwo rithathi ingĩ ikĩũra ikĩnyitwo mĩgwate nginya ũmũthĩ itirĩ cionekana atumia aitũ magĩtemangwo magĩkĩrwo makũnia magĩteo kũrĩa Kware nĩ tondũ wa ũrimũ wa nda ikũmi nda ithano cia tũkũnia tũgunda gũtũme gũtirĩ hĩndĩ andũ acio tũkamarekera ũhoro wa kũinũka 2027 ĩyo nĩ express ũguo ona mahoya mũhera ona moheire mba ona mahonoke mohoi itambaya cia ngirũndi ona mahunjie tondũ aiguire nginya nĩ mahunjia ona maine no nĩ arĩci wa Ng'ang'a akĩenda kũina nyĩmbo cia worship kuga hoithie andũ marikire ona meke mĩnyonyo yothe kũinũka no mũkainũka na ona Ngai we mwene no akamũrĩhia thakame ya ciana icio tondũ Ngai nake nĩ wa kĩhoto maũndũ marĩa mothe mũndũ wothe wa thĩ ekaga no nginya akagetha Ngai ndahakagwo no mũhake mũhunjia na icunjĩ nene no mũhake mũhunjia na kũmũgũrĩra mabati kana mahiga kana itĩ kana ithaka no anyita no Ngai witũ ndahakagwo aigĩte atĩrĩrĩ ndukanaheneke kire mũndũ wothe ahandaga no kĩ akagetha
thakame ĩrĩa itirwo ya ciana citũ kũrĩa Nairobi nĩ tondũ wa ũrimũ na wĩyendi wa mĩkora ĩno ya William Ruto no nginya Ngai akarĩhia na no nginya nao a Kenya makarĩhia ballot-inĩ hau tũtingĩehera ũguo matige gũte mathaa mao nginya matwara mirioni ona matwara ki Ngai atakĩhakagwo Ngai ndahakagwo Ngai witũ ndahakagwo na Njeri Gathĩ wa Gachagua kĩama kĩu ũrageria gũbanga mĩkora ĩyo ĩrenda ĩbange ndagĩka mũthia ĩgoke kũrehere mbeca ũmanengere tigiti ũmathambie ũmahumbe nguo ya white marũgame na kĩama gĩaku atĩ magathurwo rĩngĩ Rigathĩ wa Gachagua ũngĩkageria gwĩka ũguo ũgakorwo wagararĩte maandĩko marĩa maigaga atĩrĩrĩ mũgate wa ciana ndũkanaheo ngui na nĩ mawĩ mũtungatĩri Ona munori ona kaundu gaka tutire twenda kuhutia na ni tuonire ta riu mundu ukigene ta MP wa kuria Gatundu North kururia nigetha acoke ground ni tuonire ni agitwara milioni urenda kunjira nginya ta hau ndabatie ningi gukioherwo na no yugire ona ti siasa riu ri ne kuga no ne kwiyugithia no ni tuone andu othe mundu othe ni siasa no na milioni yo gutwara kwa siasa no na thaici turana mabangite gutwara iyo no siasa erekwo na ndaugirie ati na ngiugira na ndigatiga kuwa uguo siasa ni interest ya community kururia na mikora yake gutwara milioni kwi dada Sara ri na nie ndina thina na dada Sara ni murata wakwa ndiramuhurai ndahena muhanoi kururia gutwara milioni kwi dada Sara ri andu Gatundu ara mamuthurite andu 300 ri marateithika naki njokeri haha mataithika naki njokeri hatai kuga njokeri haha kamwe kao ni gateithika no mutumia urakua ni kwaga urigitire tondu karimu kau geto kururia ni kahitukirie cakuria bunge ri karateithika naki na milioni ya neo Desagu no ni athondekete igoti ri ni kuga ni athondekete igoti ni ria andu meke section ya migunda niguo kururia cokia migura yothe na bei ya gute akamiendia ni mundu wa migunda endagia migunda mukora ni mwana ukora migunda he's known nwanyita na nikio arehire igoti niguo section ya migunda gatundika ngorarua ambie kumigura bei ya gute nwanyita no ndakuria kiuria ke muno mwa kunjokeria no akorwo ni mwatige utuka itungati Desagu gutwarĩrwo milioni-inĩ kururia na mikoro ya William Ruto ri mutumia urakua kuria na muthuru wake ni kwaga urigitire tondu kururia ni athie bunge aheo bia ni William Ruto ahitukia shari mutumia ucio ateithika naki hau atire andu matire ndiri na direct connection exactly na niguo ndamwira atiriri politics is about the interest of the community fata wa mutongoria ti guteithia mundu mwe individual ucio ni urimu ucio ni wana ona nyu mungintana haha andu a media andu 10 ri no muhota guteithia mwe wanyu na thina imutiikaga uguo fata wa mutongoria ti gwika kaundu karia andu mangihota kwikira fata wa mutongoria ni guteithia community na maundu maria community tangihota kwikira maundu maria asainirwo ni atwarire Desagu milioni ni sawa ndi na thina ni atwarire Dada Sara milioni sawa ndi na thina ni atwarire Jefferson milioni na thina ni atwarire Gĩikaro na Wambui milioni na thina no maundu maria matumire agathurwo ni andu a Gatundu ri magwika representation magwika oversight na gwika uthondeka mawatho ri akonda hingitie macio ri kuinuka no akainuka right kuinuka no geka atia andu a Gatundu matia muthurire ekage harambe andu a Gatundu matia muthurire ateithagie andu aria marabatara mamilioni kana marabatara mena mathina ma mbeca kuu andu a Gatundu mamuthuri on the basis of maundu macio maigana representation oversight legislation na nikio mamurihaga milioni 1 o mweri jikanwanyita ni tondu wa wira uriku aikod rauta wira ucio kwagiriire kuinuka thabai no irika atia no ariinuka so koguo hatiri there is no confusion ni arute bia ni ateithia no gitumi giake guthurwo ni andu a Gatundu atone akiagararie ndahingirie na no mubungi ora tuhu muno aguragwo kuria bei ya mandathi agathia akahura ngengere kuria bunge ni umwe wale mahetukire finance bill kwanja aragia ta mundu gakwa rucio ni undu wa waganu ucio ona arute higo yake atwarire Desagu tigaru milioni gitigia Gatundu ndakona gitigia Gatundu ndakona andu a Gatundu tutikamujaji na kuhe Desagu milioni kana kumuhe higo yake andu a Gatundu makamujaji na wira uria mamutumire karute na nikio ndireugire andu aitu politics tugubanga ciaca cia kirima na kindu gitagwo interest ya community kakara ici ingĩ ciothe no rimu na wana tutikwenda iyo tucio tutikwenda na koguo we urakiuga ati angigikoria wanjikwa mutumire gwika miaka eno etigarite koguo eno etigarite ni magagithurwo othe nginya ari cia KJ ucio matingika already makitukitie mawatho makuraga Wanjiku already thaici Wanjiku arakua o muthenya ni tondu wa mawatho maria mahitukitio ni mikora eno kai ni mahitukire sha
ugerai haha na mutige nä mahätũkirie sha itio mahätũkirie sha iroraga wanjikwo muthenya tondå ndäramahe ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire nĩwanyita ciana citũ iria ciĩ kaburi-inĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana itangĩtarĩka ciĩ kaburi-inĩ rĩ ingĩ tũtoĩ kũrĩa irĩ rĩ nĩ amaihithĩte mahithĩtwo nĩ mĩkora na yahĩtũkire finance bill korwo mĩkora ĩno ĩrarĩ kwa JJ ĩgĩcaika kũu ĩgĩtuaga honoki korwo nĩ mathikĩrĩirie ciana citũ na mathikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ rĩ marege kũhĩtũkia finance bill ciana citũ cingĩakuire ũmũthĩ ciana icio cingĩrĩ muoyo nĩ atĩ mũroka gũtwĩra nĩ mathi mariũkie ciana iria moragire nĩguo tũmenye nĩ tũkamohera koguo no Sha nĩraruta wĩra tondũ nĩtuonire enrollment kũrĩa mwena wa Mababa rĩu nĩ ndĩmũrie inyuĩ rĩ na handi ona mũndũ tathire thukuru rĩ no mũthikĩrĩrie Moses Kuria Kuria no auge ũndũ ũthikĩrĩrie na ũnyite na handi ona mũndũ tathire thukuru ndĩmwathire thukuru Kuria no mũthikĩrĩrie wĩna mũtwe mwega arakiuga nĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega wathire thukuru ũbatiĩ gũthikĩrĩria Kuria Kuria ainaga ndaci ya kũrĩa ararĩa kĩrĩa kĩratũma agambe maũndũ macio aragamba nĩ tondũ thaa ici no oranyabara caina mandathi kũrĩa kwa William Ruto State House muthenya ũrĩa agatiga kũrĩa kĩrarĩa kwĩ Ruto ningĩ ũkaigua aiga cati njega owe na ndirahenaria sisi tukohapa na nyinyi nĩ tutigũthiĩ mũno mwaka ndũgũthira Kuria taigĩte cati njega na no araiga nĩ njega arakuga kũringana kũrĩa ararĩa watch him muthenya ũrĩa mekwĩte na William Ruto no marĩhĩtania rĩ akambia kwaria maũndũ mangĩ ũguo twĩta rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ wĩna mũtwe mwega ũbatiĩ gũthikĩrĩria Moses Kuria maũndũ marĩa araiga kũringana kũrĩa ararĩa ndina kĩũria tũrĩ hau aca nĩtũronire Kĩmanisho agĩ-question nĩ Kĩmanisho ũrĩa rĩu nĩ hĩndĩ woka wega biũ rĩu nĩ woka wega biũ Kĩmanisho nĩwe majority leader no wahĩtũkirie no wa championire because he leads the business of the government in the parliament ũguo no wa mobilize abunge mahĩtũkie Sha nĩaraigire ti njega araigire ndĩrawaka Kuria harĩa na Kuria nĩ tangĩtimani he Icũng'wa Kuria kũraihu mũno na Icũng'wa thĩinĩ wa mũtaratara wa thirikari Kuria akiuga nĩ njega rĩ na Icũng'wa araiga ti njega rĩ no kũrĩa ũtarĩ na mũtwe mwega ũgĩthikĩrĩria Kuria mũndũ ũrĩa wĩna first hand information ya thirikari ona ti Kuria nĩ Kĩmani Icũng'wa ũguo aigĩte cati njega nĩ ĩrabĩrwo rĩ ndũbatiĩ ona gũthiĩ gũthikĩrĩria Kuria na ningĩ ona Kĩmani ndigwĩciria nĩ anyua nĩ thũire Kĩmani Icũng'wa no ndigwĩciria nĩ anyua njohi Kĩmani ndanyuaga Kuria atũrage mũrĩu rĩu na andũ acio erĩ mangĩaria ũngĩthikĩrĩria hau andũ acio erĩ niĩ hatirĩtĩkia na Sha niĩ Sha tukiuga ũhoro wa Sha kũruta wĩra no mĩagĩrĩrwo ti ĩrutĩre mũndũ ũmwe nĩ ĩrutĩre andũ othe ni mũkenya wothe wĩ muoyo kũrĩa guothe ũrĩ itoka-inĩ cia bũrũri wa Kenya ti mũndũ ũmwe arigitwo ĩkauga atĩ nĩ ĩraruta wĩra nĩ andũ othe tondũ wĩtagwo Regina Wanga nĩwe ekĩte video na akauga ũrĩa ĩmũrutĩire wĩra rĩu no mũndũ wa kũgweta haha tũmũdiscuss eheria rĩtwa rĩu haha Regina mũndũ tũra ngari-inĩ ya Makarina icio tatũnengere icio nĩ ng'eni matũra na Makarina magĩka atĩa makiaria cia Sha icio magikiaria cia Sha sho icio ciothe rĩu kũgweta Makarina mũndũ wĩtwo Regina haha nĩ kwĩtia kũnene mũno na akĩrĩ mũini wĩigweta mũno gũkũ nĩ akĩrĩ mũini ndakĩragĩra Makarina makĩaragia ndeto cia Sha rĩu gũtinda ũkĩmũgweta haha ũcio ona ndũbatiĩ kũmũgweta haha twanyita tũgĩtigane na kĩrĩa na inĩanga nĩ makirire rĩu thikũ ici matiaragio mũno ũhoro wa thitiga Regina ona twĩrĩgĩte kuona ekĩte video kau rĩ nĩ twamahire rũtha aini nĩ twamahire rũtha mathiĩ makarĩe kĩrĩa mekwenda kũrĩa tondũ kũrĩ aini arĩa tũĩ matongoragio nĩ nda na kũrĩ aini arĩa tũĩ marũgama na kĩoto rĩu aini nĩ twamahire rũtha mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũrĩa gwa thirikari gũtirĩ mũndũ ũragirio acio rĩu ũragweta rĩu acio rĩu nĩ twamahire rũtha mathiĩ makarĩe because we cleared the confusion na thaa ici andũ aitũ nĩ moĩ kunda ngũtũme cia aini na itungati iria ci wĩini-inĩ andũ aitũ thaa ici rĩu nĩ moĩ na mĩcemanio ya thayũ yathire kũna nĩ yakĩanjĩtie twakĩmĩanĩire haha thia ĩthũire mũmĩanĩrĩrie kengwĩre Chupa thia ĩthũire kĩ ti mũmĩani thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri kaũndũ kau twakanĩrĩire gakiuma irima gakĩ backfire na ũhoro ũcio ũgĩthira na nĩ twereire andũ aitũ haha korwo nĩ twahenanagia rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka korwo twaragia propaganda thĩinĩ wa show ĩno rĩ ũmũthĩ nĩ tũngĩraconoka no twachuzire kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ũrĩa gwathiaga na mbere na nĩkĩo ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo ĩkũmĩũgithio ĩyo nanga nĩ magarũrire ũramĩona kũ tondũ nginya twakiugĩrĩirie twagĩcanũkie twakĩria andũ aitũ gacĩra karĩa magerete gũkonwo na makĩona nĩ tweka atĩa makĩona nĩ tũ nĩ macanũka magĩtigana na ndeto icio rĩu ngwĩciria rĩu Martin nĩ acokire drawing board
riu ni nju Martin haria kaundu kangi arageria gucora uguo no tutige na njira Martin twamonera itini kaundu karia gucora aikarehe uguo tukanirire no tuge Martin ni mugi tondu no ni akirire kiria akirire na agikiiganira na tutire thia nake ni arire kiria arire na ni sawa tondu thiini wa mucii gutiagaga andu a muthemba ucio riu mundu ucio undu uria mwega ni kumenya mundu wa mwarike kumenya mukamubanga haria agirire riu Martin thiini wa nyumba ino itu ni tumwiwe no na ni tumubanga haria agirire nikiru ndirakwira wona akirite no ko haria kaundu kangi araruga no ko aretha kindu angihituka nakio thiini wa maundu-ini maya mothe oka na kaundu tugakianira haha na mandirwo ni mangari maiguga tondu no nginya taru kinya kidikie kuria Nyeri ndunona andu ndunona nginya uria uthia kuira gutire mugue kuu ucio riu ni thikũ ici ni agicinite ucio ni riu tondu twake kaundu kari gake ni gatogu riu ngwiciria ni ndarakiaria muno but basically that is the reality ha tugithie na mbere mundu gwitwo mweshimwa ni kuragiire na githagathaga gugituika ati mundu gwitwo Didmas Barasa ndona maramwita Titimas Barasa Didmas Barasa ni aragikirwo agikiumiria na aragikiuga ati mangienda Gachagua no ta kubucia kwa ritho matiguo maraugire atiriri inge kono ndirikanira arakuotire tha inge ndwethaga mundu ni undu wa uria mwendete kana ni uria ngareka ati hau muico ararikia riri kana ni undu araina kana ni kiria ni haria ungimubatara ni undu wa uria ini short ri marauga atiriri mangienda Gachagua ri no mamurehe ti mangienda Gachagua mariga ati no ma consider mone atiriri angiko Gachagua no kumateithia ri no mamucokie thirikari akwa kimanyita na tondu mweshimwe ha tutathauri Didmas Barasa mundu rota mwiri ni kande akoragwo muragani ni mubunge wa kuria Kiminini na ni muragani ni erigite kuraga mundu hindi ya githurano amuhurie rithathi muthenya barigici akinyitwo akihingirwo akihaka na akiuma tondu uguo niguo Kenya ikoragwo ihana so tutira riu ndamataria niguo mamenye tutirariria mundu mwega turariria njakara ya maitho matune na waigua njakara we kiaria ndeto icio umenye ni William Ruto araria na mubango ucio wiho ni wega njuge atiriri muthenya uria William Ruto maigatire rigathi mena mikora yake ri matanyite maigata rigathi ri megucoka mathie methe Uhuru tondu hindi Uhuru ni ari iguru muno matanyaga megucoka mathie methe Uhuru mageithanie nake niguo rigathi imari Uhuru nake oka thirikari-ini ri kiri magikorwo gi sawa that was the plan and twaneira hana tukiuga na ni twa prove right because after mweri umwe na nuthu ri Ruto ni acokire akioneka agithi gwetha Uhuru Isabeli amurehe thirikari-ini mageragia ku replace ithenya ria Gachagua niguo kirima kihorere ohoro ucio ukiringa ihiga uria utari wona makigeria nginya kurehera ira thirikari-ini ithenya ni ria Rigathi wa Gachagua muone kana ni ekugeria ku balance kura ciake milioni 1 itigakorwo ciurite undu ucio ukiringa ihiga as you speak the ICA maundu maria mothe William Ruto ageretie gwika guthinga ithenya ria Rigathi wa Gachagua ri mothe ni maremete riu mena option imwe peke yake marambirie gwetha Gachagua na kwina muhuhu na kwahoteka ati muthenya umwe tuikaritie uguo ati tuone William Ruto kuria wa Munyuru aya aikarite rungu rwa kamuti athiete gukora Rigathi wa Gachagua as you speak William Ruto ni aretha mbica yake na Gachagua he's desperately looking for a chance mahoro mbica na Gachagua kuria Munyuru ni aretha na Gachagua ahetwo offer ino irori aitu eretwo ni kuneo bilioni 5 mbeca baribari ndoneta 10 ni 5 ni kuneo bilioni 5 baribari wacoka gwatuika ni kuneo ma CS 3 na neo ma PS 5 na neo parastato ciganona akorwo agitongoria niguo etikire gucoka thirikari-ini etikire gucokia William Ruto iyo ni offer Gachagua ahetwo na William Ruto ni arageria gethaga uria angithi wa Munyuru mahurwo mbica uguo ndeto icio ti cia muhuhu uraiguire Didmas akiaria ndeto icio cieho no ni ndenda kwira Rigathi wa Gachagua atiriri mugikuyu ndari ya matahiko ta ngui ngui niyo itahikaga na igacoka igekatia igacoka ikaria mugikuyu ndekaga uguo ona Biblia-ini ucio ni mugiro thirikari ino ni wamitahikire Rigathi wa Gachagua ithuĩ ta nyumba ya gikuũ na mumbi ni twamitahikire na mubango uria twinaguo ni wa ku make sure ni twakombora andu aitu kuma ukombo-ini wa William Ruto uguo Rigathi wa Gachagua turakwira na tugakuhana gitio wita our senior leader ndukagerie kuhingurira mirango yaku ya wa Munyuru mundu gwitwo William Ruto wambe menye mundu ucio anageria gukuraga maita maigana ona akaremwo muthenya uria arokire gukuingata thirikari-ini arageretie nginya ndeka muthia gukuraga akaremwo ahota gukorwo arenda kuhurwo mbica nawe wa Munyuru no ringi akuite maroho moru tondu mundu ucio ni atonyie githomo kia ngoma oke kugeithie na guoko uthuke mutwe wambie kugena confusion
so ni no tweriga Gachagua ona tiga mbia na tiga offer ya ma CS na ma PS for as long as otorariga Gachagua we muoyo ndukagerie na ndukanagerie kugeithia William Ruto na guoko ndukanarianire nake nduketikire aigire compound yaku ahota kurehe maroho moru wambie kugona confusion wambie nginya guthuka mutwe tonaremetwo ni ukuraga koguo ni njire andu aitu from where I sit ni kuringana na ndiro igure Rigathi wa Gachagua na mibango nayo we ndagitikira any offer coming from William Ruto but already William Ruto very desperate with his team mena mubango ucio na nikironia mikora yake igithoma priesthood muthenya wa ira makigeria kuga ati ni mahetirie ati marekerwo ati angacia cio ikurukire mubango ucio wa gotha Rigathi wa Gachagua no na nie ngumera maingatire Rigathi wa Gachagua and procedurally makiuga ni tugukurekera no tugakurekera wambita ukainuka na nie njuge mikora iyo tukamurekera mwambita mugekatia mwambita mukainuka tutire tukari na inyuĩ muite-ini mwambita mukainuka icagi-ini mwe mĩciĩ-ini hindu niguo tukari na inyuĩ na no tukiugaga ona William ona tukiuge ona ko tukiuga no kihanike ri ona wa munye ona Ruto agithia kihururwo mbica wa munyoro ri hihi ni ukona ta andu akirima mangicenjia riu ningi yes exactly that is the point ati magithie mwena wa William Ruto ni undu wa Gachagua ati guthie mwena ucio uria kungithie ri na ngugiro hana Rigathi ni murata wakwa ndamenya ni arona cue no ri ni njue ti mukoroku no William Ruto angimuikiria kutuike na muikiria maroho mamutugugia ati etikire kuneo bia na kuneo ministry na kuneo maparastato agathie wika andu akirima gutiri hindi makarianira thani imwe na mundu witwo William Ruto ni tondu wa thakame ya ciana citu ni tondu wa magoti maria ongereire andu aitu ni tondu wa guthukia githomo kia andu aitu ni tondu wa kuraga aciari aitu na ciana citu o muthenya through fake program ya SHA iria ni irima William Ruto athondekete muraikia mbia ikagwa muhuko wa gwake mucii no mutikarigitwo ni tondu wa maundu macio mothe ekite andu aitu ithuĩ twĩ ta andũ akĩrĩma andũ twendagira bũrũri ũyũ wega andũ twendete maendeleo gũtirĩ hĩndĩ tũkarĩanĩra metha ĩmwe na William Ruto wathani-inĩ tũtigetĩkĩra koguo ona angĩciria gũgĩũka Gachagua agagĩthiĩ ika Gachagua agathie rio wike na tuli haha kuraga na muheshimiwa ri na mundu kike ni ta Eden Duale ni turonire akiaria kira Justin Muturia resign ati ni undu ni ambia ni aratetia thirikari ni uhoro wigi abduction na no nyende hutirire nginya haha ciana ici cia murorongo anake ya murorongo aya matuika manyitirwo ni borithi tondu mwakigirirwo nyumba na atia mamanyitire monekire ni thigari no magicoka makionekana mĩĩrĩ yao yonekanire muthenya ũmwe moragwo no na family ya thikura cite mocarĩrĩ mĩĩrĩ gakorwo nĩ ta mĩhithe no nyende ũkorwo ũkĩarĩrĩria ndeto ĩyo ũtwĩre nĩ atĩ hangĩkorwo hagĩthiĩ na mbere nĩ cite mocarĩrĩ no makorwo na Sakaja tondũ nake nĩ gũgatuĩka nake naingĩranio na maũndũ ta macio rĩ no makorwo nĩ mĩĩrĩ mahithĩte ningĩ tondũ rĩu nginya kwĩna andũ kũrĩa cite mocarĩrĩ mararehanire igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ marambũrire thiri nyingĩ mũno iria cirangĩkorwo cikĩmenyekana no korwo nĩ thirikari yoragire anake aya na ningĩ makĩamba makĩhithwo tondũ monekire mĩĩrĩ yao yaragwo kũringana na ũrĩa yandĩkithĩtio yonekire mũthenya mora monekire mũthenya ũyũ ũngĩ no family tũire thiĩte kũu city mocarĩ na matirĩ mamona na mĩĩrĩ yao yatwarirwo kũu tene no njuge atĩrĩrĩ ana wega njĩra andũ aitũ by the way ũngĩkanyitwo nĩ mũthigari ndukanetĩkĩre kũingĩra cero ũtabukĩtwo ũmbi-inĩ tondũ mũndũ wothe ũraga ethagwo ũmbi-inĩ na ũngĩingĩra cero na ndũnabukwo ũmbi-inĩ umenye ona andũ arĩa megũka gwetha borithi ĩyo matingĩkuona tondũ moka manena marĩtwa maku thĩinĩ wa ũmbi-inĩ warorwo makona matina mũndũ ũhana oreka na mũngĩririkana wakiri wĩho woragirwo hamwe na client wake na mũndũ wa taxi mwaka wa 2016 na magĩteo rũĩ rwa na kũrĩa Machakos akorwo mũririkane wa cira ũcio mwanake ũcio wa bodaboda waciragĩrwo nĩ wakiri ũcio mũthenya ũrĩa matwarirwo borithi ya nakũrĩ ya Syokimau maingĩririo cero matabukĩtwo na kaũndũ kau nĩ gatũmire mũthigari ũrĩa warĩ njute mũthenya ũcio ũmbi-inĩ nĩ ohirwo akorwo mũririkane athigari acio akoraboretire kũraga mũndũ ũcio nĩcio ohirwo maica na mũthigari ũrĩa warĩ ũmbi-inĩ mũthenya ũcio nĩ tondũ wa kwaga kũregister andũ aya erĩ makĩingĩra cero ohirwo mĩaka 25 ũguo njĩre andũ aitũ ũngĩkanyitwo nĩ mũthigari o wothe ndukanetĩkĩre gũthiĩ kũingĩra cero ũtambĩte kũmbukwo harĩa ũmbi-inĩ tondũ ũmbi-inĩ ĩyo ĩrekonda na ĩkaregister atĩ mũthenya mũna ng'ania wa ng'ania nĩ okire na akĩingĩra cero ya borithi ĩno na akĩhingirwo gũkũ anake acio korwo manyitwo nĩ borithi na maracokire kuonekana moragĩtwo borithi no yakĩmoragire
ĩtondũ tũngĩkĩmetha kũkũngĩ angĩkorwo nĩ borithi yamanyitire na ĩkĩmagĩra rĩ na magĩthiĩ makĩhingĩrwo rĩ na rĩngĩ ona matiakĩbukĩtwo ũmbi-inĩ rĩ borithi acio nĩo mamoragire na maita maingĩ rĩrĩa borithi marenda gwĩka kĩũndũ kĩa waganu njĩra andũ aitũ hĩndĩ marenda gũkũhitha kana gũkũraga na nĩ borithi enyewe marahũthĩka magũtwara cero mambe makũhingĩre rĩ matikũregistaga ũmbi-inĩ ũthiaga wĩingĩrĩtio direct ũguo mũthenya ũrĩa ũkarutwo hau ũthiĩ ũkoragwo andũ anyu matikamenya no na mangĩga gwetha borithi ciothe matikamenya tondũ hatirĩ handũ wa registrwo nĩ wanyitwo nĩwanyita na nĩkĩo mathiĩ rĩu gwĩka ũkora kũrĩa city mortuary kaigua ngamĩrĩ ndĩroneka anga ndĩreka atĩa njuge atĩrĩrĩ Justin Muturi araria ta mũciari na ũngĩkenda kũmenya thirikari ya ũhoi wa ngoma nĩ thirikari ĩrakena ũitĩkangi wa thakame njokere haha na ndietigĩra mũngĩkenda kũmenya thirikari ĩrarongoria ũhoi wa ngoma nĩ thirikari ĩrakũngũĩra ũitĩki wa thakame thirikari ya William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũngũĩra na njĩra nene mũno ũitĩki wa thakame ĩtongoretio nĩ kamũndũ gaka gahaha Gĩkũyũ getwo Kimani wa Icũng'wa karĩa kaugire atĩ anake maranyita mĩgwate magathiĩ makehingĩra BNB na girlfriend ndikorie kana anake acio marogotwo makuĩte barabara kana nĩo marathiĩ makeruta nyũmba magathiĩ makeita makeita mĩgwate magacoka makeita mũndũ wothe ũra question mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtetera na agĩkũmithia abduction iria irekwo nĩ thirikari mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ũrakũmithia Muturi mũndũ ũcio nĩ aingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ngoma na nĩkĩo arakũngũĩra ũitĩki wa thakame nĩ tondũ wa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ndigana mwanyita ũguo njĩra Justin Muturi ndũgatigithĩrie gũthiĩ na mbere na gũtetera andũ aitũ wĩ thĩinĩ wa thirikari na njĩra ndware Justin Muturi ndararĩhwo na mbia ciaku cia ngamĩra ararĩhwo na igoti rĩa Kenya ndararĩhwo na mbia cia mũkaguo ararĩhwo na igoti rĩa Kenya na wĩra ũcio araruta wa gũkorwo minister thĩinĩ wa thirikari andĩkĩtwo nĩ ya Kenya through the parliament katibu bunge mwandĩkĩte bunge nĩ ya bunge ti ya Kenya ĩtiguo nĩ ithuĩ twandĩkĩte JB Muturi kũhĩtũkĩra parliament na nĩ ithuĩ tũramũrĩha ndarĩhwo na mbia ciaku cia ngamĩra tu ũramũrĩha ti andũ anyu maramũrĩha ti mũkaguo ũramũrĩha gũtirĩ kũresign egũikara thirikari-inĩ ĩyo inyuĩ mwanogio nĩ werĩ inyuĩ umai thirikari mũmutige na njĩra William Ruto atige kũhũrithania Gĩkũyũ na andũ na cumarĩ tondũ ũguo nĩguo akoretwo agĩka mũthenya ũrĩa maingatari Gathũ wa Gachagua haha andũ na tũmũndũ tũrĩa twĩ thirikari twa cumarĩ nĩ twakũngũire mũno maru mari Gathĩ o gwake na Ruto ndaragia ũmũthĩ nĩ JB Muturi ũrarumwo tũmũndũ tũu twa cumarĩ njĩra William Ruto thikũ ciaku cia kũhũrithania cumarĩ na Gĩkũyũ nĩ ndare na kau kamũcoro mũrageria gũcorera Gĩkũyũ Ngai witũ muoyo gũtirĩ gakinyanĩra na ndenda tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ ũndũ wa matha na rĩu tũkĩrĩkagĩrĩria chuma moto maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na tũkũ discuss iyo issue no tũ discuss iyo issue tu ya kanitha nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie na ABC yes nĩ tũronire twambĩrĩrie na ABC katũrĩkie na ABC na ABC tondũ mũheci nĩ tũrenda thomithia andũ ndeka cigana ũna kaũndũ egũtwĩrĩte yes koguo mũthenya wa ira kũrĩ Sunday Rigathĩ wa Gachagua arakĩrĩ na service kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ kũu nĩ Murang'a County na nĩ tũrakĩonire ona ndĩna ma nĩ ũragĩbuatĩrĩire service iyo ũrĩa ĩragĩkĩkire na angĩkorwo mũndũ hana ndonete no ũthiĩ ũrore no ũthiĩ channel-inĩ ĩno no wone service iyo ũrĩa kũrakĩhana reception ya kũrĩa nĩ tũronire aramũkĩrirwo na tũrakĩigua kũringana na mbica hena andũ maraharwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo angĩ makĩrehaga andũ na marori kũrĩa mbica nĩ different rĩu hihi mheshimiwa kũringana nawe overview ya service ĩyo yothe na maũndũ marĩa marakĩaririo kũu kanitha-inĩ ĩyo rĩ ũramĩonire atĩa nyambe njuge atĩrĩrĩ na nĩwe gwĩka atĩ nĩwe gũcokera handũ haha ũguo niĩ nĩ ndĩronire mbica ya andũ makĩaria kanitha-inĩ na ndĩrona rwĩmbo rũratongoririo kanitha-inĩ na haha ndĩrenda kwaria o ta mũndũ ndĩ very honest na ndirahũra ti mũndũ ndĩrahũra kana I want just to give a very honest opinion from where I sit kũringana na ndĩrekire observation ya ira nĩ tũkoretwo tũgĩkũmithia ũteti mũru mũno kanitha-inĩ thĩinĩ wa cũna ya baratha na he hĩndĩ wandegete na kĩũria kĩarĩ kĩritũ mũno kĩnjũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ũkũmithagia mĩario mĩru kanitha-inĩ rĩ na ũteti kanitha-inĩ ũkũmithagia mwena wa thirikari kana nginya wa Gachagua kana nginya mwena wa Gachagua na wanjũria kĩũria kĩu na kĩarĩ kĩũria kĩritũ mũno no ndagũcokeirie mũthenya wa ira rĩ niĩ ndinakena nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa rũratongoririo
tondu ni rwimbo rwa giciaca na hindi ya siasa ni gutungagwo nyimbo nyingi muno cia kiuteti and from where I sit ni njui nyimbo cia kiuteti ira itungagwo ri ibatie kuinwo kuria miugithine kuria street ni kuria barabara-ini no ti kuinwo haria kanitha-ini kigongona-ini ito ti rwimbo rwa kigoco tondu kanitha-ini nyimbo ciothe cikoragwo cikiinwo ri ni nyimbo itha cia kurongoria kana guthathaia Ngai nyimbo ta icio iria tui ikuringana na unduire wa uria twi ithui kanitha rwimbo rurekerirwo na kuratuika na kuragĩa na kimusisimuko na andu maraina na uru muingi muno ta of course ni gugithirikia of course ni gugithirikia Kasongo na mikora yake which is okay no rutinafit wega muno uria mararunyia kanitha-ini korone ni ndiroretio mundu gwitwo DPP mwena chuma ikone ni ndiroretio ingiraugire rwimbo ru ruthie ruinwo haria kiwanja nona haria maracokire guthi kwaria mengari iguru kwariria riu kirindi giothe ni ingiraugire rwimbo ru ruthirwo hau no rutikinwo kanitha-ini kaundu kangi ndironire ri na ngwiciria he kaundu Rigathi akoretwo agika na ni karangenagia muno na hau kabere ugakora athie kanitha-ini ri no kwaria na ringi okore mena mutumia wake na mutumia wake nake agakiaria which is very much in order harikio guo timu yake ira yothe nayo ri akamitambura kamera marugame akameta haria mbere akamera atiriri no tuine rwimbo o rumwe tuithuothe tucoke tuikare thi kaundu kau ni ndirona gekega muno araragia akohiringe mutumia wake ho ringi akiaria arikio uguo timu yake yothe ya teti aria meiti-ini maramurumirira aria maranyotera iti maramurumirira magetwo hau mbere makaina rwimbo rumwe kana nyimbo igiri magaikara thi kaundu kau ni ndirona gekega muno to ni karanyihagia mweke wa riri uteti muru kanitha-ini wambe menye atiriri kwina andu me very much excited and more so ringi aria ni hindi aspirant mena ki excitement kiho kinene muno uguo mundu ucio kunio microphone ni kanitha-ini haria na ni arona Rigathi wa Gachagua aikarite haria na ringi mundu ucio ndari aria mbere ya muthamaki ni rita ria mbere ki excitement kiu gigatuma akaria nginya maundu out of context kana akaria maundu mangi no tabatie kwaria pulpit-ini ya kanitha njikano anyita riu ni undu wa kugeria kumenyerera kiundu kiu gitikahanike ri I think it is in order twathie kanitha-ini ri reke Rigathi arie na Dorcas okoro menake arie atatia yangi othe ni amete haria mbere maina rwimbo rumwe kana nyimbo igiri maikare thi marikia githomo ri hau kambiri haria Rigathi eguthie kurugama akigeithia andu aitura riu ri riu atatia acio ni maherwo ha kuria nja siasa-ini ona ungienda gwita uria ungi nyau kana mbia kana nguku kana hitiri riu ku wi mwitikirie no reke tugerie kuonania atiriri gitio kiho gia kigongona ringi pastor ringi no aremwo ni gucontrol muno tondu ndiramenya ati mapasta maingi thiini wa kirima ri matiri mwena wa William Ruto tondu ni mahenirio ona ngoro ciao cina nguraro actually almost igana kwa igana atungatiri a Mount Kenya tigo aria nini tu mikora iria giraga mbia kuria State House ahunjia aria angĩ othe genuine Mount Kenya ma support Rigathi wa Gachagua uguo ringi kuma athomire muthenya wa ira ri pastor ucio ringi ni angiraremirwo ni gwika atia ni gu control arakirekereria no nie from where I sit ona koni ni mutongoria wa kanitha ucio ni ndinona mbicio njega ni kuragacagacire kuratukana kaundu gatarari kega ni no njire Rigathi wa Gachagua na ndura marathie nake hindi ingi twathie kanitha ingi tutigeke mbica iyo twakiaria andu magana twakiaria andu 30 aspirant othe MCA marie aspirant othe MP marie women rep marie senator marie acio ni andu hakuhi 50 ndikanwanyita ni kuona kwario na ti uru tondu hena miaria ingi ateti ni mathio uguo matuhuka tariu tariu nginya kuu kanitha ino aiguire ati matuhuka ati Rigathi anyite mutwe nao ngamacuhe nakio magucuha nakio ni magwetire miario ta iyo ni ukaigua mena miario tarari na hena handu na actually ri ni ndironire Dorcas ni araregirio nake undu ucio ndinamukenia ni riu Dorcas ni mutungatiri ni discipline ya pulpit ni discipline ya altar riu eta mutungatiri he maundu onake we mwenye athamiri yake ingi ona ii uguo ti wega I think ni kio ringi hiringi ronia gatinathie wega no ni no njugi atiriri hindi ingi chuma totu uguo ona kwaria aspirant 30 marakiaria othe niki kanitha-ini shwari itiguo muhunjia ni ahunjia okoro muthire kanitha-ini ri ikarai thi muigue kiugo twanyita mugoce muhunjia wa muthenya ucio ni ahunjirie andu aya kiugo kirikire wega andu ni marikie kuhotha mwarikie maundu mothe ma kanitha ri Rigathi ni etwo na okoro ringi mena Dorcas they are the senior most ni marie andu aya angi no akimete makioneke othe mekuo
maine rwimbo rumwe kana nyimbo igiri macoke maikare thi acoke tondu Rigathi maita maingi ni ageithagia andu aitura atanacomoka ri riu andu aya ake ri ni amahere hauja nwanyita mekwaririo the same crowd tondu mekanira-ini nio maimaga magabueta musafara uguo meguthikaririo ha niguo riu okorwo ni gucuana nyamu icio maraigaga megucuana cio ri riu haria nja maundu macio mothe raia ni menyerete maundu macio matingĩigua thina niguo tukona tofauti ya riri mwena wa Rigathi wa Gachagua na mikora ya William Ruto ni amena discipline tondu gutiri tungi question William Ruto na mikora yake nginya mihothia we kare goka kanitha-ini ni ukora na kina maundu maria mothe mareka na ithuĩ mwena uyu ungiri tukorwo tugika o the same I think hau ni tugubatara turore na gutiri na njira aspirant ndungiaga guthurwo ati tondu ndunaria kanitha-ini okorwo wa guthurwo no ugathurwo na ndugathurwo ni kuhoya kura kanitha-ini na kurugaruga muno kanitha-ini na kwaria maundu maingi kanitha-ini utuma magatuma uthurwo kwariria andu aitura riaku na kwendia kioneki giaku na uria muguteithania uguo ugatuma uthurwo so to nginya taru taugurie ri mundu ugathurwo na Ikuru ri araragia kuria kiria-ini andu acio mamuteithie naki ona ti mundu muthure ni aspirant ukarugama na Ikuru giti kia women rep kuria kiria-ini ri utina kuria ciana Ikuru kuria arugama andu acio ndagika 10 maraguthikiriria niki na ni kanitha-ini is it in order so ni no mawoni makwa ticira ndatua no wega Rigathi na andu aria maramurumira maikare thi mone kana ni wega kana ni uru ona ni korwo ndirari kuo muthenya wa ira kiria-ini ni nyumwo kanya ndingirarakarire ingiri nukindiro mundu mukenu Muheshi no yakugite atiriri tukirikia no yakugite atiriri Muheshi ati kiria kiroka ri tukaria taru kuria kwa JJ na hau ni haria ndiganirwo tondu ngwendete gukuria atiriri kigongona gitigo angikorwo tu maundu macio ni matugwitikiria ni mekirwo kigongona-ini ati ateti magoka ati tondu ni kiria kiroka tondu na kanitha ona ta kuu kanitha ni tukiuga no maragithiete kuria kiria Gachagua maragitwarite na in fact kuna kurahunjirio ndeke to tuge kihunjio kirari kuota siasa irari thiri kuota maundu maya mangi mothe kigongona gitiguthahio na hena mundu twaritira kuria Laikipia DPP mutumia wari mukurino ira twathite kwi wa Mwangi na mutumia ucio ngiona andu makimukirira nigu ndacokire ngikara thi ngiona mutumia ucio ni amikaga sense mutumia ucio ngire mathina ma bururi uyu maingi marumana na kanitha hujia nona o tondu Ruto ni arehire mbeca kanitha-ini muno na kiu ni kigongona akorwo akiruta riu ningi ahunjia no ningi marenda kumuingata ati uguo bure matarutite ningi matathahurite kigongona taru JJ ni arire milioni 5 cia Ruto na akiuga ndangicokia ningi na twonia ni arehire ningi Rigathi wa Gachagua ningi na twonia ni arehire ngi hau na moka kuhoya muhera koguo na Ruto angienda gucoka kuu ningi kuhoya muhera no oke no guthie koguo thina kanitha ndona ningi no iguthii uguo ningi hane tari wira kanitha ti wira ate bururi ni uria ingira andu aitu ni atiriri na ndanagweta haha matua ma tugathura u na tugathura na turo kanitha-ini ni nuguo niguo ingira andu aitu kanitha inyu ashirika thi kanitha-ini thikiriria ikiugo muhunjia wanyu tondu ndangikiraga mbia ri ateti moka ri mahura hoyi kunyu thikiriria kono mugo thikiriria no conviction ya matua maitu twetaruriri uria tugubanga uteti witu tutikamatuire kanitha-ini to matuire kanitha-ini tukorwo turite njira tondu William Ruto ni aguka kwa JJ atige milioni 5 nwanyita muthenya ungi Rigathi oke athomerwo nake kirikaniro giake ashirika a priesthood ri mekurumira Ruto ka mekurumira Rigathi wa Gachagua o nio magatu niguo rigate matura matua kanitha-ini ri mekurumira u magarumira uria goka wa muico amaiguithie wega good nona mekurumira uria guka na Biblia njega uria kugweta tumithitari twega uria kuinithia ka worship acoke arute mbeca nyingi cia mwako wa kanitha kanitha istura ciakagwo kanitha ni ndikwira kingi no irakwo tikaranyita so nikio ndigatiriri matua ma uria tugubanga uteti witu tuta nyumba ya gikuna mumbi matua macio matigatirwo kanitha-ini tondu ni turikitie kumenya kanitha-ini no minyonyo irekwo kuo o ta minyonyo iri ingi na tuiguithanirie nginya angikorwo Alice Wahome ni eguka kanitha-ini aheo microphone ndagika 10 ahunjie ari uria rikirite aige uria pastor gokira gathaa kenda kuhoya mundu macio mothe mukimenya wega biu mundu ucio ciana citu cioragirwo ni tondu wake mwanyita ciana citu cioragirwo ni tondu wake mukimenyaga biu na maundu macio mothe ari hau kanitha-ini uguo ni kuga atiriri kanitha tha ici ndiri na solution ya uteti wa ruriri uteti koguo mwanyita mucio no tuge atiriri andu president Ruto aruta mbeca ni ciacokagio koguo na cia Gachagua ciagirwo gucokio
ona Gachagua akĩrĩ o menyo ona naguo kwenda kũra mũheci atĩrĩrĩ andũ mabatie ona Gachagua gũthiĩ kanitha-inĩ onake no mĩnyonyo no nake atĩ ndũĩ nĩ ũkĩmũtetagĩra mũno rĩ onake no nyano mwana siasa onake no siasa onake aratwara kanitha-inĩ. Aya njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire mbia cia William Ruto icokio rĩ na mũndũ wothe wendete bũrũri ũyũ cia William Ruto nĩ abatiĩ gũcokia wĩ pastor rĩ twaimaginaga atĩrĩrĩ ndigathe wa Gachagua rĩ ndakĩrĩ thirikari-inĩ akĩrĩ mũciĩ ũguo gũtirĩ igoti rĩa Wanjikũ arahũthĩra enarĩo ũguo oka kanitha-inĩ na mũhuko wake aruta sadaka na mũhuko wake wa biacara ciake na maũndũ make marĩa ekaga no William Ruto rĩ niwe wĩna mbia cia Akenya ciothe Akenya milioni 50 nĩoka nĩ arehe milioni 5 kanitha-inĩ Mande agatura atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia ndawa Mande agatura atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia thukuru Mande agatura atĩrĩ gũtirĩ na mbia cia barabara na nĩ warehe milioni 5 kanitha-inĩ watwara 5 kanitha-inĩ ũrĩa within mweri ũmwe milioni 100 nĩ ũhothete kanitha-inĩ na gũtirĩ ndawa cia thibitarĩ na we nĩwe president so idea ya kũrega mũhothi wake yarĩ njega mũno na no njuge nginya ũmũthĩ ũyũ mũhunjia araigua biũ nĩ endete ti Ngai nĩ wendete andũ arĩa ũtungataga mũhunjia wothe araigua nĩ wendete andũ arĩa we ũhunjagĩria ng'ondu iria ũrĩithagia nĩ ũciendete ndũbatiĩ kuoya milioni ya William Ruto andũ acio aku magĩthiĩ gũkwĩra thibitarĩ magĩte ũrigiti ndũbatiĩ kuoya milioni ya William Ruto andũ acio ũrahunjĩria rĩ ciana ciao ci mĩciĩ ciagĩte gũthoma na William Ruto araiga gũtirĩ mbia na nĩ akũrehera milioni 5 kanitha-inĩ so that is why it was very much correct kũrega mbia cia William Ruto makanitha-inĩ ambia aicokie gĩthomo-inĩ aicokie mathibitarĩ aicokie maendeleo-inĩ atige kũrehe hau nĩho idea ya kũrega mbia cia William Ruto yarĩ and that was correct according to me niĩ ndiũĩ mũkuona atĩa but according to me that was very correct. I guess that is a very good explanation na mheshimiwa tuhutie haha payslip nona haha payslip andũ nĩ maranegena mũno nĩ payslip yao nĩ ĩracerehũrwo mũno maũndũ maingĩ na nginya ngorana nginya andũ mena mũcara mũnene magĩcomplain atĩ mbeca tarĩu house ya housing makarigwo mbeca itondũ tarĩu cia NSSF hena andũ mangĩthiĩ macara itwaragwo rĩ tarĩu cia affordable housing nĩ haingĩ mũndũ agĩthiĩ gũclaim mheshimiwa no nyende hutĩrĩria harĩ andũ maheagwo ga payslip andũ marĩhagwo ngwĩciria ũhoro ũcio wa payslip rĩ because we are running short of time ũhoro ũcio wa payslip na rĩu mũnjĩtĩkĩrie tũtikabrandwo ta Gachagua nĩ ũndũ wa kũhenania mũnjĩtĩkĩrie ũhoro wa payslip deduction iria ciothe William Ruto areka aruti a wĩra makainũka mena 40% ya mũcara wao 60% ĩgatigwo na William Ruto na ũhoro wa mũtaratara wa ithurano mũnjĩtĩkĩrie tu tũgeka mũthenya wa Wednesday na tũtikahana Kasongo ũguo tweranĩra tũkahingia maũndũ macio memerĩ nĩ mũtũkambia namo sawa koguo ndĩrenda tũhingĩre hau ũguo na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ eroreri aitũ othe arĩa we wanjĩrĩirie kuma kĩanjio nginya mũico